Aya ni arimi a mbembe kaunti-ini ya Migori maihũirwo ni marakara na kieha meroreire mbembe ciao ikibutha. Kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie, arimi aya makoretwo mambĩte hema nja wa thitoo cia rũhonge rwa kũramata irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB marĩ na mwĩhoko nĩ megũteithĩka. Tumeteseka sana kwa muda wa miezi mitatu saizi. Tuliagizwa na serikali tulete mahindi yetu ili tuuze tupate karo. Saizi ni miezi mitatu hatujauza mahindi, pesa zimekwama, mahindi yanakaa nje yananyesewa. Yani wakulima tumepata hasara. Oho arimi aya nĩ mamenereirie thirikari makiuga nĩ yamerĩire nĩ kũmagũrĩra mbembe icio, no Nginyanagia rĩu kĩu no kĩroto. Wakati Mheshimiwa Ruto alikuja alituambia tuleteni mahindi, watachukua mahindi yote. Lakini tumeleta cha ajabu ni kwamba tumefika hapa magunia imekosekana. Mahindi yote imekaguliwa na imepita kila mtu. Lakini sasa tena mahindi imeanza kumea kwa hema. Arimi aya nĩ mongereire kuga rũciũ rwa ũrĩmi wao rwerekeire kũringa ihiga, kuona bodi ya irio nyũmũ nĩ manyihĩirie mũigana wa bataraitha ĩrĩa marĩrĩmaga nayo. Tena shida nyingine imejitokeza tena, serikali imeanza kufinya sisi kama wakulima. Una heka 10 unaambiwa uchukue mbolea moja TAP. Sasa tunajua hiyo mbolea imeletwa itunzwe, nguruwe ipewe itumie, ama hiyo mbolea inaenda kufanya kazi kwa kilimo. Rĩu nĩ meranĩire mahota kuoya watho moko-inĩ mao angĩkorwo thirikari ndĩkũmateithĩrĩria kũrĩha hathara ĩrĩa mathiĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.